Mwiroreri karibu sana ni njitagwo Macharia wa Wairimu na muthenya wa umuthi ndakurehera madamu haha witagwo Penina. Penina ni akoretwo kijaria muno tondu ni arabatara kana ni akoretwo ena ihinda iritu ni tondu wa mwana wake tagwo baby Malcolm na akoretwo na thina na ni arabatara kindu gitagwo guthinjwo na guthondekwo maguru. Nikio ndamurehe kuri muthenya wa umuthi no rikane ati tabarire na muthenya wa umuthi turugamirirwo ni andu metagwo second chance aria makuheaga na bathi ya kugia na certificate ya form 4 na certificate ya standard 8 na no kwaria na mundu gwitwo teacher Samuel ni gwikira namba yake haha nigetha aku guide uria ungithoma online no korwo ukigia na kindu gigwitwo certificate. Penina? Yes. Mambo? Mzuri sana. Uko mzima? Ithu aya ringi? Riu rigeithia mwiroreri na coke kimutaririe kwanyu niku na maritwa maku. Mwiroreri ni njitagwo Penina Githinji. Nimete mwana wa Nakuru haria Lanet na gaka ni kana gako getagwo Malcolm Njuguna. Riu Penina ri tuyo horo wa ka background gaku kanini kuria ugiciaritwo na kuria Lanet nikio uragika nigetha andu makomenya wega. Ni njaritwo mwena wa Nyeri Tetu andu hetagwo Huho-ini gacoka ni undu wa o mawira kana hustling ngathie mwena wa Nakuru Lanet no hustling hapa na pale. That's good. Na riu ri ukindariria ri ukunjiraga we ha githomo no athomire? Ni ndathomire cukuru wa ndambiriirie cukuru wa primary wa Huho-ini primary school. Gicoka ngithie Kiriti secondary school. Gicoka ngithie Kenya Institute of Management ngika business management diploma 1 and diploma 2. Oguo mundu wina wira mundu ungikorwo ena wira no ndute especially kuria Nakuru around Nakuru. Tondu kuo riu uragika na family. Riu ri ndugite uhoro wa mwana uyu? Malcolm aciarirwo 2018 February 13. Gaciarirwo na njira ya emergency yari serious emergency gwiciria ni undu gaikarite thi. No ni gagiciarirwo kena tumathina tutu twa maguru. Gugituika no tukeba tugitumwo gaciarirwo Kiambu tugitumwo Kijabe. Kuguru guku kumwe ni kwina thina muno kwina ihindi rimwe guku kungi ni mara overgrow tari warora haha uguo kona haha ni haibu. Riu koguo ni arabatara gwiko kindu gitagwo tibial transfer kuguru guku na guku kungi alafu ciara guku thiini gacoke karungwo wega guku nakuo twara twe thiini gacoke gathinjirwo haha marute kuri ihindi ria overgrow haha macoke magarurane ona kuo twara twe guku thiini na gatingithondekekera guku tondu guku marauga ati no karengirwo maguru meri na ni ngiona handu wa kurenga mwana maguru meri nyambe njethe njira ingi ndio thiururukite muno mathibitari maingi no ni ndironire madagitari kuma India marauga ni magugathondekana ni gaguthie na maguru mako. Riu ri na marauga amekwenda pesa marauga makwenda 2.1. Wow. Ona ni akeri abere ni mokire ngiraga mbeca aya ni arita ria keri. Mendaga the same amount? Acio mari na goro mbere. Wow. Riu ri what's the plan? No akiona undu uyu ukorete mundu ni ni gukinya nginyite mwisho riu ngarigo nguika atia nikio ndiroka kuri inyu mundeithiririe. Riu kwaria na ona gutuika no gukuhe hau na bathire ni wega utwire the challenges that you are facing na no wega ku reverse haria waciara mwana the challenges that you faced. Kaingi mundu agieterera kana akoragwo ari na matumaini kana undu muno mundu ndamenyaga kugia ki. Riu ni ndoi ngugia tuo kana kega tondu ni ndetereire kana gaka muno ni ndendete kugia kana gaka muno no riria gokire okay
ndiamakire muno no ndungiuga ndwamakire tondu no ndakimakire no kira kiagirire ndikamake ni ndagitari manjirire ati maguru macio ni mekaga atia ni mathondekagwo riu ngigithiururuka riu rira ndakinyire Kijambe nikuo ndambiriire riu kumaka tondu manjirire ati no mamutinirie maguru me riu kuma hau niro ndanyitire depression riu ni kijikiwa Kijambe ora irio na kure kianda itari yako haha rugongo makenjira ati nothing can be done ngiwacoka ringi maita thikuru maita ta 10 rita maita ta 10 ku Kijambe kiwa ndathi Kenya hata makenjira uguo na rumoro tenwek mathibitari maingi nginya ta rifaro riu hagikinya handu nie ngiona muturire no ari twa biu ndona wira mundu ndari kana niko gaka ni urathiuruka mathibitari mawira ni mathirire depression ni yo andu ni amwe ni marakwaria uru amwe ni magugikunyiterera na gukunyitirira ni wanini ari agukunyitirira arata kwanja arata agukunyitirira ni wanini kuri na fallout yagiire arata wage mwana uyu wakoragwo nao riu ugicoka ukiona ni makuherera makenjira amwe manjirira atiriri tiga gutinda ukigeria muno thiu wike uguo mandagitari marakwira ona ndi ndamariria ringi kuma hindi iyo no we ndubataire kunjira ati ndige kugeria na nie ni njui kira nguite na mugongo na ni uraigua biu you have faith ati you have faith nie ni ndamenyire gaka kana muthenya umwe wa muthenya no gageka ati no gakaruga mogo na gathi undu gatira rugamaga nona takarathi karenda kurugama uguo gatira rugamaga aca ona gakurumaga tia kurumaga ona gakururukaga ho ni ndonire gokiro rimwe gatia kurumaga ndikane guku kwakire na thina gathi ya nada Ngai ni mwihokeku ati riu thaici ni karahota gukiwokwo kuguo riu njuri atiriri andu acio uga na marakwaria ri ni ati abaiguire undu uria wakuhatire muno abaiguire andu ni mari ni ta kuga ati ni kasi angi makauga ati ni njui gari maundu ndekite na kuu mbere nigetha ngige mwana ta uyu riu ni njui niki giatumire mwana uyu aciarirwo no amenya ni etinie Ngai ni kuriganirwo mariganirwo Ngai no heanaga twana now riu ri challenge ira mugeragera na muthuri challenge ni nyingi tondu wa mbere gaka ko kenyewe ri challenge ira ikoragwo umenye ndungetha nyumba iri ground floor kana nyumba iri na gravels tuge mahiga ta guku gwara aguthakira koguo no nginya wethe nyumba iri na wari na ina theru na nyumba yani ikuhota gukorwo iri theru tondu nona mwana uyu arathi na maguru na moko ciana aguthi uguo no arikira moko kanwa koguo gutura thibitari ni challenge imwe ya keri ni cukuru nona cukuru kuthii kioro mocio mwalimu wira uria arutite reke ngwire tondu gatithie cioro iria irathio ne twana turia tungi ni mwalimu uri gatwara kioro kiroko gugatwara cukuru gukagira nona mundu hihi ena maundu mangi hihi hari handu uma na uguthiaga life ndirugamite ndirarugama challenge ya gatatu ni gugatwara cukuru umenya no nginya ugakuwe na riu nona ni arituhire riu ni anenehire ni arituhire mwana ucio ena kirondi tu tajira kumukuaga na cuka kore guthe urathi no nginya thina ke na cuka cukuru ugakoragwo hau na cuka waini na nona ndena karia kangi riu ni utige karia gakoma baba wanyu athiaga hacu utige karia gakoma nigetha utengerere gaka na ti hakuhi na mucii ni uguthianga ni handu uguthianga concentration yothe concentration riu ni mwana uyu na umeti umutigira mundu ukora mwana uyu ni amistiritirwo tondu no amenya andu nao akuri andu angi kuri mundu ugutigira kana gaka ma ukuri akahurire tondu ore kahana kana ki riu challenges ni nyingi ugo ndungihota kwihoka mundu mutigire ndungihoka mundu na kana gaka tondu ariri ni karabatara gutwara kahinda no gutwara kana kanene ta gaka uguo nona ni akuigua ni arona wa riu ri wewe no wega mwiroreri ingwire ati mutumia uyu atigire kana na ni ira tondu araukire ira atigire kana
karoga kaigana atia 1 year and 1 month. Niko kena muthee kuria Riu niwe urakainainia kuu nyumba. It's a challenge. Ndio karirite muno. It's a challenge. No ni gukiinuka Ngai ni mwihokeku. Riu ri ndukiaria na andu aya ni tondu wa mbeca icio urabatara. Ni already ni ingimuhoya kana gaka tukanyitirire kahote guthii na maguru tondu ni ngeretie biu haria ingihota nginya gwetha mandagitari macio no mbeca tondu ni kwirurerwo thii haha nginya rire ugacemania no ria we makauma kuria magoka na we uri ona ikuru na magoka Nairobi koguo no nginya uri ukawethe gwa gukoma wethe gwa gukoma nigetha rucio kiroko appointment ni thaa 2 expenses igakorwo ire nyingi ni ngeretie biu uria wothe ingihota ningihoya munyitirire mutunyitirire na kana gaka kahote gwitwara kahote guthii na maguru mako. Muroreri ni wakigwa rugano ruria rwina mundu gwitwo Penina na ngwire ati muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio na gutire mundu ona umwe ungiandika marua aciare mwana ukorwo ena challenge ya mwiri akorwo ati aritindaga nake agicaria medication mundu ni gwikora ekoraga and we are not immune mundu wothe no ekore we utekorete na ni tekorete ni Ngai utuiguirire tutha and today is Penina rucio tutiwe ukuite ki no nyende gukwihoya ndinyihitie muno ati witikire kurugama na mundu gwitwo Penina kiria wina kio gikinene gikinini na gikorwo he mundu wi hau ungihota kana o institution ingihota kunyitirira kana gaka gathi gathondekwo. It is good you come out nigetha mu support na Ngai ni gukurathima ikatire Penina heana namba yaku ya thimu 011009239 nsokera ringi 011009239 good. Iyo niyo namba ya Penina ni wega omukinyire na waranirie nake iyo no ya M-Pesa ni wega tunyitirire kana gaka ugathi ucamanie na mwana uyu mwanake munene na ni wachipire ini muturire-ini wake ukimunyitirira na akirugama undu ucio mundu ni aiguaga uri undu wa kirathimo na wa gukenerwo. Ngai amurathime oni tondu wa kwirorera na wega ugishare na gusubscribe. Ngai ni agukurathima muno ni tondu wa subscribe no urandeithiriria gukinyukia hau hangi. Thank you. Ni yetagwo Macharia wa Wairimu na muhitwa no urenda hitire ngiuga ati ni ndoire ndikaruta wira wa ngoma wa Ngai ni mwingi ukaga ruti. Shalom shalom shalom. Iko sawa.